Negado Shiamu Anyamure wa Three Stones TV ni gwetikira guikara haha ni twacokereria na gicunje gia kiri kiria twinake mutumia ugwitwo Bethi Njeri kuma kuria Mathioya ni Murang'a County na kiri haha aituhe rugendo rwake ruria akorirwo akigia na mutino uria wamunyitire kana ukoretwo umunyitite kwa ihinda ria maita matatu na akorwo akiyuria July kakoragwo naki ni mutino uriku na iwe we hau na we mucie no twedo nawe kuro gituda thaurira hihi niki gitumaga maundu makuru magicoka cokera nikoraga thini wa mucie turorete ri mwena uri amwega ati kwambereria mundu mwe ni mwarimu family iyo yothe mwatuika muri arimu wakuro ko ni murimu kuri mirimu ya kuinheritwo no ndigweciria accident ni murimu wa kuinheritwo jeri akiri haha na ni makaya make arakuro agukinyeria no turenda gukoro tukimenya tondu aguthirwo hari a group agi biwira ni kuga ari na mwihoko wa kuona no ritarere ya kuruwa kiguthoga gitaru muturire wake ukoretwo uhanatia ukimurora wega kana ukiruthiriria wega ari na shuma ere kuguruini wake shumeno ekorire nayo atia nikihonia kiriko kiethini wa shumeno na shumeno ikeirwo furori uriku na hii uteithio wayo munene ni uriku kana hii haha niho mwisho ndarapatara uteithio gi no kunywa dawa egwatire kuona thina mbere na gutu twareria namba ni igire igire ithatu ithatu gibugu jeri ugithie kuguthwo grobu wathiaga wira no ukiguthwo gitaru waimaga thibitari aha riu kuma hau gitaru ni ngoretwo na muturire muritu muno jeri ngendia indo ciakwa ciothe ngendia nginya nyumba yakwa ya guikara kuma hau ngihinyiririka piu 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 ngiaga undu o na umwe ngika ngikaira andu a itura ari riria Zimmerman na ni marugamite nani ona arata akwa ni makoretwo marugamite nani muno ni andu aingi marugamite nani na riu thutha wa gukinya muico piu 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 waguthogita rujeri ni wacokire thibitari kuria weritwo ni guthie wa urigitani ndauma gitaru ndeka accident gitaru ndatwarirwo Kikuyu Kikuyu ngikwo first aid ugituika ndagitari ndarikuo ngikwo first aid haha tondu ndaunikire haha na nginika haha no uri ona thina kuguru na ngumite thibitari ni undu wa haha riu ningi ndatwarwo kuu ngathi mucii ngiigua uru muno ngitwarwo Kenyatta ndatwarwo Kenyatta niguo ndekirigwo plasta na guoko ngiheo kiria gia gwikirwo riu ningi ngicoka o riri ringi kuma hau ni ndirona wina shuma kuguru shumeno mwiso mwiso wekiriirwo kana gwathire atia ugikirwo shuma kuguru kuma hau thutha wa guthie thibitari na kinaki nginyita indo ciakwa ciothe ngiendia njeri ndigitwo na photocopy ya indo iria ndari nacio riu kuma hau ndambiriria gukaira andu a wendi mwega ni ndeithikite na makarugama nani he evangelist Nungari ni okire na akiigua kiriro giakwa na akindwara kameme muiguithania kuu ni kwendekiirwo mucango ni andu a wendi mwega ngitwarwo India aha ndumiriri ya guthie India yaumite thibitari Kenyatta tondu kuu ni kwo manjirire we ungiteithika korwo no uthie Kenyatta korwo no uthie India no kuo ungiteithika India ni mari mahindi na Nungari ni arugamire nani mena muhecimi wa gathoni wa mucomba makinjikira harambi na ngithie India ndathie India ni ndathondekirwo wega kuguru guku jeri kwari gukuhi ni kuigananite ni kuigananirio gukiiganana guku na kuria kungi guku na guku kungi na haha hagikwo bone grafting makiruta ihindi haha kahindi kanini haha magitukania na mahindi mao makinjika bone grafting cuma ino urona ikuite cuma ikumi na inya ici ciimwiri kana kuri ingi ici ciĩ thĩinĩ ici wabataraga mũigana wa mbeca cigana hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ India hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ India nderetwo ni 4.5 no ndathiĩ India mbeca nĩ ciaingĩhire tondu ndekirwo operation inya na niĩ ndoĩ ndĩrathiĩ operation ĩmwe no ndathiĩ India nĩ mambire guthambia kũgũrũ makĩruta nyama mbuthu
makiruta gikobyo the kira kiagiragia ihindire nyitane iyo ni yari operation ya mbere takinya kuo riu ninge maisokire makinjika 3 in 1 kuikurutwa ihinde haha kuigananio kuguru na kuyurio ihinde wakethiria kwa ihinda rigana atia mweri hakuhe mieri yeri urigitagwo wacoka guku muturire niwathire ukirituha kana niwaiguire nita wahonahona kuguru ni kurathie wega no muturire wakwa ni murito tondu ndiri ona ki ona ndiri kindu ndatigirie ona ni thiri ndatigirie thibitari kana uria urandumire guku kana uria ndiramenyire wi murwaru njeri aranjirire ni ubatarite guthie India ni kuria India makwirire ucoke kana ni kliniki cia guku ni uthia kliniki ni uthia kliniki kenya no na kuria India manjirire njoke sumeno ri eno ni yumete haha eja haho ereja riu ni marauga njoke ni undu wa sumeyo na ihinda haha bado ni marenda kuiuria o ringi makwirite thutha wa ihinda rigana atia ucoke kana ni kliniki irauga uthia kliniki njoke February o wari ucoke ni makuhete a statement ya gucoka February ndari njoke February aha na no yahotire ni undu wa mbeca ni undu wa mbeca uthia kliniki ku thia kliniki ne ma hospital maigana wiki wiki maita meri aha utwaragwo no njeri ni turenda guku understand wega muturire waku wita mutumia atumia ni andu merutagira wira na ni andu akwiumiriria utumia one murwaru wigua gaiga ati atumia tutirwaraga na ni matumia matirwaraga no kione ko gwo ni mundu wiumiririe ona ni ndirikanaga cigo cia mami na hari ari ni ndimuririkanaga na ngacokia ngatho ona ni uria nderire ateguthaiga ndiathaigagwo aha ni njokagia ngatho tondu rimwe ni ndirikanaga mundu umaga thukuru agagutuma ni urari o ni mutwe agakwira no nginya uthii njari mutumia ndarwaraga aha ciugo icio ni cianjukire ngihura nguo na ruo ruingi riu ndaiguaga ciugo cia mami matu-ini njari mutumia ndarwaraga ngauga o ni riu riu ndirahura nguo na ndi na ruo nikio mami anjiraga mutumia ndarwaraga njeri ni uracoka India ubatarite gucoka India riu ni hindi o yothe hindi o yothe ingenyita mbeca na kiria kigiritie gukorwo gicoka India ni mbeca ni mbeca wagiriirwo urabatara mwigana wa mbeca cigana ndirabatara mirioni mugwanja cia guthie kuiuria kuguru guku ringi na guthondeka kiande nigetha ucokererie uhone na ni njui kuri andu a wendi mwega maratwirorera njeri muthenya wa muthi na makuite kirathimo kana we ukuite kirathimo kiao marabatara tu guguteithiriria megwatire kirathimo kiu ni njui mundu ugwitwo njeri ni imite kuri a gugwitwo mathioya kuri atongoria thiini wa kaunti ya Murang'a kuri na atongoria kuri na Mwangi wa Iria kuu kwi na mundu ugwitwo Sabina Wanjiru wa Chege ari o kuu ona njeri ena mubunge wake na ni undu wa bata muno makiria korwo atongoria aya a Murang'a no manyite njeri mbaru by the way mungiyita njeri mbaru ndarabatara gukorwo agietha uteithio ngi kundu oguothe tondu nie ni njui mungirutira no muhote na njeri no ateithike makiria muno njeri ndangihota guikara ari ika na ni arabatara uteithio guru guku kuri cuma ija na ni arabatara kumenyeka niumite nja niki ni nyama inyitanite akahona tondu mwihoko wa njeri na mwihoko witu na wendi witu ta Kenya ni akorwo cumeno yumite tondu kuguru kwa njeri ni kurikitie kunyitana na nigetha njeri gikino giake na muturire wake ukorwo ugithie na mbere ta wa mutumia ucio ungi toguo waiga atumia tugaga tutirwaraga na mutumia ni wakwikira hinya oro undu umwe na kuga ni ngutoria tondu ugigiroretwo ni ciana iguru ri kana uroretwo ni ciana cianyu iguru ri no kinya wihe hinya no njeri onake endaga kwihe hinya ni arabatara uteithio na ti
uteithio munini ni uteithio munene no uteithio wa naihenya kuona ni arabatara gukorwo agicoka India na riu ni mucerere tondu agirirwo guthii February kana mweri wa iri mwaka uyu ngitho kuro kana urigitani wake ukorwo ugithii na mbere no ndahotete gukorwo agithii ni undu wa wagi wa besha na titufesha tunini ni tufesha wetu ige milioni mugwete ti besha nini no he mundu ti besha nini no hari maithoini magai ni taifushia ariaritho kuona andu a Murang'a tunginyitana urundu mwe na a Kenya ni undu tungihota kuhingia na thikwimwe ugo we uranyindorera ni ubatarite gukorwo ukiaririria Njeri namba yake ya thimu iri haha mitamboini ya Three Stones TV na ningitukirikiriria Njeri ni gukorwo agitwira njira icio ingi tungihota kumunyita nacio mbere iyo Njeri tukorwo tukimenya mukoragwo mwi uikaraga ati ikaragwo na mitangiko gweterera mundu uriuka ndiri undu ingiikira Njeri mundu angiaga guka wikaga ati ni ngiikaga muno ngiikaga piu ndiri undu ingihota kwiikira muturire ni ukoragwo ari muritu ni wacenjirie piu na ni ona no njuria andu othe mathiaga barabara au ni wagukaga mundu wothe ukoragwo thiini woku mundu wothe ukoragwo thiini woku ari personal car yaku maika ari ngari ya matatu mundu amenyage ona atekuririra mioyo ya andu ariragire muoyo wake tondu njiragwo uria wanguite muthenya ucio accident ya mbere nida ati nidanegenaga ngari-ini na ngimwira njige haria muthaiga no ndanjigire akirega tondu ngari iyo ni yatengeraga muno aimite na tauni ukigia aimite na tauni na Nissan ati nidanegenaga no ndereba ucio ari muriu ni wega mundu amenye mundu wothe amenye njohi ni gikeno giaku ti wega kunywa njohi uri wira-ini nyuaga njohi warikia wira ukiririra muoyo waku tondu no korwo we ni we ndereba wi baba wa mundu uri mwana wa mundu wi muthuri wa mundu na andu acio othe ni marakubatara Njeri mundu athiage akimenyaga ungiehera umuthi ithe no twage ringi kwaga kuona bata waku no hari andu utagakua ngoro-ini ciao magutura makuririkanaga magutura mariraga ni undu waku koguo ona endereba na ni ahanywa njohi ni atwarage ngari amiga parking agathia kanywa njohi no ti athia anywage njohi akoya ngari agathia barabara mutu wa mutino cio wa sabu ahutiria ndwigana ndarigwo ni hari ona andu makuire no ni ni ati ndari muru muno andu mauga nie ndikuhona acio matari uru makihuruka ni tondu ngai ena gitumi amen na tigitumi uguo Njeri ni gitumi kinene na niä nä ndähokete ngai na nä njåä ngai nä ekaga maå ndå manene andå manathi operation ona inyanya ona ikå mi må ndå å cio agetwara na må ndå å cio agatuä ka testimony kana wä ira wa kåmagä rä ria andå arä a angä na må rå rä ri wa Three Stones TV Njeri nä ahutia kä ndå gä a bata må no atä hä ndä ä rä a å gwä ka å rå ndå o wothe Njeri ta kä kaga nä guo amen å gä kå ndå å ro wothe å kamenyaga hena må ndå å kå rigicä irie no korwo hihi nä we wä broti å koragwo å kä aria å ru no he mwana å reruta kwaria hau hanyu mĩeri ä yo waragia mĩ ũru mwana å cio nä anyitaga na agatuä ka må ndå må ru thutha-inä we å kuä te kana we å koragwo thä inä wokui å ndå å rä a wothe å koragwo å gä ka thä inä wokui waku we wä rä ragä re muoyo waku tondå mwarä ra muoyo waku nä å kuonokia mä oyo ä no ä ngä toå guo we å koragwo å gä twarithia ngari wä må rä u nä wa advicewo nä Njeri na niä ho tå nyitanäire na mwä rå reri wa Three Stones TV atä njohi å korwo nä å kå nyua nyua wä gwaku kana nyua hä ndä ä rä a å tarä wä ra-inä no hä ndä ä rä a å kå nyua coke å kuä andå nä mä tå rä re ya andå å raikia thä na-inä kuona Njeri e thä na-inä nä å ndå wa må ndå wanyuire agä coka akä oya ngari kwira wo utie ki mwambiriria ugitari mwisho wakio Njeri akorwo agitwira uria tungihota kumunyita na njira nguhi kana na njira ciothe anginyitikaga na aikaraga rwicambuha haria ungihota kumucerera Njeri
tutana kinya ugwishia niwega ujire kana thirikari ya Murang'a nikunyitiriri acha ona njira uyo thi ndiri yakinyi icio reke tukinyie hau tungigukinyira atia mundu wakwenda kunginyira no wanginyira tau ndimitamboini nguonekana kundu guothe na ndiregete mundu ona umwe wa kuga ni guka oke ni nyonete andu manyitiriire na mbere nene njokie ngatho kuri mundu wothe wananyitirira Jeri ona koro kuri angi managereria ruo rwa ngoro na reke ngwire Jeri ruo rwa ngoro rwa kwirwo ciugo rwe ruo gukira cume noro na njikiritwo tondu kuri utikagi advantage yoria we uhana agakubandika kiugo kiri ogiothe ari ona Jeri ndanetwo mumaraya ati nduraga Nairobi tondu wa umaraya tondu mundu arwara rigithi ndagithia kwi mami wao ndiri ndathi kuri mami Jeri kwi mundu ngi uthia kana wina kana ee ni ndina mwana mwana ucio wakwa ni athire njiguaga akoragwo kitare na ndukaga ni kuigua wiguaga athire kitare nao ndiå rä a thire kitarä tondå nä kåigua ndaiguire e kitarä nä må irä tu nä må irä tu wa mä aka igana ena 28 no wende acoke no nyende aha mwarä rie nyambura o harä a hothe o rä ndanakwä ra na ndanakwä ra nä ngwendete ona korwo ndä na ciana cigana tigari wä wiki ndingäaga gå korwo na wendo waku ona rä u wä na space ngoro-inä yakwa nene na nä ndĩrakũhĩ mbä ria harĩa ũrĩ na wendo å coke nä ngwendete nä å ndå wa mwä kire må ru kana athire nä å ndå wa kå rwara gå tirä å ndå ndamwä kire må ru athire wä må rwaru kana rä u athire ndä må rwaru tondå ona ngä ka må tino arä cukuru college ona akä rä kia akoragwo kitarä aha harä a itangä kwä ra nä hawa na nä mwaranagä ria na njä ra yothe njä ra ya thimå kana rä mwe nä ekuoya rä mwe ndekuoya rä mwe na thimå mana ndarä ngwä ciria etagwo nyambura nyambura nä njå ä å rä a å kitarä na nä å ratå igua tondå tå raria na rå thiomi rå rä a å rutä two nä mamu wanyu rwa gä kå yå na å gä korwo wä kitarä kitarä ti kå raihu na må ciä å gä korwo nä bä a wagä te no wega å thiä page-inä ya Jeri wa Njenga ya Facebook å ndigä rä re ndå mä rä ri nguhä hau nä gå korwo ngä gwetha okorwo nä bä a nä tå gå tigä rä ra wacoka Nairobi na tå racoka Nairobi nä guo å teithie mamu wanyu å teithie å rä a mamu wanyu arenda no gå kuona tu ngoro yake ä gä e na thayå akuona nä ekå iganä ra mau mangä atwarithie må tå rä re wake na mbere to rä a akå retwo agä ikara no akuona tokorwo nä we ndawa ä rä a etereire nä getha akorwo akä gä a na thayå wa ngoro oro å ndå å mwe na meciria kä ndå kä u kä ngä må teithia wa må thä ni rä nakä ragwo nä ngai agwatagia ngwatio nä gå kwä rä te å guo thä inä wa gä cunjä kä a mbere nakä ragwo kä rä marå me gä koragwo kä rä kä gari å re tå ngä gari å ra Jeri maita merä na kå mwe å teithio no arå game na tå må hande eta må tumia onake aikare ta atumia arä angä ona niä ndä må tumia nä njå ä ruo rwa atumia na må ndå å gwä two må ndå å gwä two tå rä a njugire Jeri nä arenda å teithio nyambura nä ngå kwarä ria oro rä ngä ndä må irä tu na nä njå ä airä tu maå ndå marä a hihi ndä na nokorwo waingä hire må ciä å kä å ra na airä tu aingä nä mendaga gå ikara maica comfortable no nä wega kå ririkanaga ruo rå rä a mamu wanyu enaruo na nä wega kå må mä rä ria tondå tokinya å mwe mbeca ndarabatara mbeca kuma kå rä we arabatara tu akuone ngoro yake ä gä e na thayå Jeri namba yake ya thimå nä ä yo ä rä hau mä tambo-inä namba ya paybill namba itakä kana Jeri wä nayo hihi no wä re må rä rari nä getha tå inä kä rä rie tabarira harä å ndå ngwamba kuga Jeri nä njå ä kenyans nä ahoi na nä tå hoyanagira nä ndahoya mahoya må ndå wothe akä hoya mahoya make ma rå ciinä agä koma ahoyage na rä twa rä akwa akagweta rä twa rä akwa mä tino ä no ya julaĩ na gå tå ra thä mä aka ikå mi na ä na
ingiona thite na maguru makwa no ngene na ihoya ni njui ni rio mbere ya maguru mothe na ihoya ni rori kunjaga maguru mothe mema goma mothe ni mathiraga ni undu wa kuhoya andu madirikane muno mahoye thank you muno wina na baya paybill number paybill number ni 62 54 double 3 62 54 3 niyo namba ya guteithiriria Njeri nigetha akorwo agithie idi ya gukorwo akigwatira urigiti na kana urigitani na arabatara milioni mugwanja kuri igera cia ngoma cikoragwo cioereirio miturire ya andu matiganite na hii mundu ni oragia ni kindekire hii ni mundu wa guthiereire hii ni kindu kiahandirwo muturire-ini waku kana wa Njeri kana wa mundu uria ungi ona wakwa no uhandwo maundu maya mothe mageni nuoneke no kiugo kia ngai tondu ngai igite twagwa maguru-ini make tumwihokete na twitheretie ni agatuigua na hingie merirĩria ma ngoro citũ namo maũndũ maitũ matũthiĩre wega torĩa we endete tondũ ngai igaga mũbango wa ngoma nĩ kũnyarira na therĩa nake mũbango wa ngai nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe eyũmbĩire na moko make ena gĩkeno nĩ ararĩa na akanyua na agaikara na kiri na keyonera muoyo wa tene na tene twahotirikie mwambĩrĩria ũgĩtarĩ mũico wakĩo no tũtana kiuga nĩ ngũrĩrĩri maninagwo nĩ gũkĩa teithĩrĩria Njeri namba yake ya paybill number ũcokerere oro rĩngĩ nĩ 6-3-5-4-3-3-3 kana 6-3-5-4-3-3 niĩ hakwa ngetwo Njeri wa Njenga tũkegwatĩra kana tũkanyitana na moko tũkauga Njeri nĩ kũgĩa na kũhona na ũteithio wake nĩ ũkuoneka ũguo nakuo tũkoragwo ngene kwa mahiga matatũ gũkũ muoroto witũ akoragwo arĩ gũcokia rũĩ amũkara